Hi everyone, habari gani? Yes, karibuni sana. Ndaigana mucerie Boston Ridge tondu nitukoretwo tukiaria uhoro wa Boston Ridge. Andu matiui Boston Ridge ni kuga atia hau tuingirira ni gate-ini ya by the time gikaida riri. Haya, okay. Hi people, Mothe network ni shida. Ndio nike kirathie na mbere. Producer tuwe sawa? Hi, thank you so much. Twigoko Boston Ridge. Mothe ndakurehe Boston Ridge. Mothe ndakurehe live one on one nigetha uhote kwionera uria Boston Ridge ihana. Na karibu sana wewe uratwirorera Boston Ridge hana guramiona nije producer ni guthiururukia kamera nigetha hote kuonia uria guku kuhana. Ino ni gate hana ni rio ingiriro ria Boston Ridge uguona haingirĩtio ũguo na harĩ ũguo kamenyeo nĩ gate Boston yumĩte haha ĩgathiũrũrũka ũguo ĩgaikũrũka na ĩgagĩthiĩ ũguo ĩgathiũrũrũka ũguo ĩgoka ũguo nginya haha ũguo. Na project ĩno nĩyo tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wayo na nĩ tũkũhete details njiganu ciĩgiĩ project ĩno, na to ũguo tu nĩ tũkoretwo tũgĩkwĩra atĩ project ĩno nĩ ĩmwe ya project iria andũ aingĩ marekĩrĩra mũno simply because the Konza Techno International City mundu werega kugera ho, ona nĩ njeci hihi tukiumĩra tũkũgerera kuo. Project cia thirikari nĩ hĩndĩ irathiĩ na mbere kuo, na arĩa hihi makĩgũrĩte hau hakuhĩ nako ithuĩ twĩ gatagatĩ wa Gĩtengera na Konza, arĩa magũrĩte hau hakuhĩ na Konza rĩu nĩ moĩ atĩ thaa ici mũndũ ndangĩneana harĩa ekĩte atĩ tondũ project ĩyo ĩrĩ hakuhĩ kũrugũrio. Na ũndũ ũmwe naguo ũrangenirie mũno makĩria nĩ atĩ Gĩtengera nĩ ĩratuĩkire part of the NMS, Nairobi Metropolitan. Na tukiaria ũhoro wa Boston Ridge tondũ ĩno nĩ project twahe dedicated specifically andũ a kũrĩa mwena wa diaspora. Ngwĩciria rĩu nĩ nĩrona he indo nyitĩte na moko. Ici nĩ ciarĩa magũrĩte thikũ icio cigana ũna. Already njĩka nĩ ũrĩa rĩu he taito ciumĩte, gwĩ taito tũrĩkĩtie kũruta actually nderwo nĩ ici nene makĩgĩre gwĩ taito ciumĩte nĩcio ici. Rĩu hĩndĩ ĩyo angĩtwarĩ na taito citekĩtwo transfer, rĩu already nĩ tũrĩkĩtie gũ transfer kũrĩ arĩa marĩkĩtie kũgũra. Ndiũĩ kana nĩ arĩa marĩhĩte cash good adero nĩ arĩa marĩkĩtie kũrĩha cash, taito ciao nĩ irĩkĩtie kuma, na koguo we ũtakĩrĩkĩtie kũrĩha Boston Ridge please mĩrĩhe tondũ taito nĩ iroima. Actually ciĩ tayari ũguo no gwĩka transfer. Aya nĩ andũ marekĩirwo transfer, na koguo ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ we ũtarĩkĩtie kũrĩha we ũtokĩte Boston, you can't imagine kĩrĩa ũralose. Project ĩno rĩ maita maingĩ nĩ nyendaga ku advise andũ ngamera atĩrĩrĩ, wanona mũndũ athiĩte akagũra handũ ta Thika Road handũ hakũrũ agathiĩ akaigĩrĩra furati, very correct, na nĩ wega mũno makĩria. No nĩ wega ngwĩre mũndũ wothe wĩkaga investment ĩtarĩ yo ũmũthĩ nĩ agunĩkaga makĩria, tondũ na furati ĩyo ndũĩ hĩndĩ ũgwaka na mũthenya ũmwe. By the way hĩndĩ ĩyo ũragũra kĩya kĩu nĩgetha wĩigĩrĩre furati, by the time ũrarĩkia gwĩka atĩ furati ĩyo andũ gothe hakorwo hacenjetie, time frame ĩyo ĩkoragwo ĩthiĩte mũno. Ũguo no wega kũgũra handũ harĩa hatarĩ hakũrũ, weterere hakũrĩ. Ũngĩgathiĩ handũ ũkore hatirĩ bara na nĩ ũrenderio rĩ, tiga kũmakio nĩ kwaga gwa bara. By the way wagũrwo nĩ gũkena tondũ ĩyo nĩyo advantage. Kũndũ gũkũ gũka gũkũ rĩ, tiga nĩ kũmwe gũthiĩte gwĩkĩragwo maramu rĩ, kũndũ kũingĩ nĩ corrugation. Corrugation ĩyo ĩrakwĩra atĩrĩrĩ nĩ harĩ mũthenya ũgoka ũkore gũtirĩ corrugation, kwĩna rami. Rĩu we nĩwe ũgakorwo wĩ among andũ arĩa magakena tondũ rami ĩyo hĩndĩ ĩyo ũkona nĩ yoka. Be sure atĩ kĩya gĩaku nĩ kĩongerera thogora. Ũguo Boston Ridge ti itũra tũngiuga rĩkũrĩte, nĩ itũra rĩrakũra. Na kĩndũ kĩmwe kĩratũkenia nĩ atĩ mwĩkũigua Gĩtengera nĩ atuĩka part of the NMS, and of course I believe nginya Konza State ĩkĩrĩ part of it, tondũ ũyũ nĩ ũtonga mũtheri ũkĩhithĩte na haha ũguo nĩho tũgwĩcokera. Reke ngwacue na ngwĩre
maita maingĩ twanererwo kĩndũ nĩ kĩragera handũ kana kĩndũ nĩ kĩroka kana kĩndũ nĩ gĩgakwo kana kĩndũ nĩ gĩgoka kana barabara nĩ ikagerera ũkahũthio koiga acio nĩguo moigaga barabara icio moigaga cigakĩrĩra rĩ amwe nĩ marĩkĩtie kũrĩa matunda nĩ ta arĩa meragwo bypass nĩ ĩgakwo kũrĩ andũ meragwo ĩno ĩngĩtagwo ndikane Southern kana Northern bypass nĩ ĩgakwo haya kũrĩ meragwo SGR nĩ ĩgoka makarigwo SGR ĩrĩkũ so hingo ciothe ũkĩ-invest ikaga mathabu maku wega nikio twendaga kaingĩ hinya ikomo nĩ kũhota gũka location kana ena mũndũ angĩtũma akerehe we mwenyewe nĩgetha ahote kuona ũmũthĩ ũngĩoka haha ũkuga bũrũri ndĩakĩona nyũmba ĩmwe harĩa ngoneria ĩngĩ harĩa ngoneria ĩngĩ harĩa nĩkĩ gũtarĩ gwake mũno ona ndũka expect gũkorwo kũrĩ gwake mũno tondũ we oroka nĩwe ũkaga gũkũria itũra ũrĩa okire akĩonake ũrĩa ũngĩ agĩũka akĩonake na number 2 andũ arĩa aingĩ magũrĩte mĩgũnda gũkũ magũrĩte marware ma mĩgũnda ũguo no mũndũ arathiĩ karenga hake akoneke atĩa akona aneane kanyamo gake haya onawe tarĩ ũmũthĩ ũngĩgũra haha Boston uge nĩ ũgwaka ũngĩoka endia harĩa ekuga ithe ndĩrona ona jirani nĩ arakire so that's what happens thĩinĩ wa mĩgũnda na no wega ngwĩre Boston Ridge nĩ project tũdedicate andũ a kũrĩa diaspora gĩtũmi nĩ tondũ most of our projects nĩo matũteithagĩrĩria na ithuĩ tũrona tũmahe project ĩmwe special na believe you me part of andũ arĩa aingĩ magũrĩte haha tondũ tũngĩci twendetie more than a half Shari Broti 8 nĩ twendetie more than a half ũguo kĩndũ kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ kĩndũ kĩnini mũno makĩria na arĩa othe tũtũmĩire mabu nĩ iraitũ tondũ mũndũ nĩ arakĩona mabu-inĩ akona ũrĩa cithiĩte ũguo nĩ kuga within no time tũkorwo tũkĩhinga project ĩno rĩ na kũrĩa gatagatĩ wa Gĩtengera na Konza City na to ũguo tu ndakwĩra project ĩno nĩ ndagĩka 30 actually na ndirona ta irakinya 30 wega twagĩoka kuma harĩa KAG University gũka haha na mathiri-rĩ hingo ciothe ũragũra mũgũnda hakikisha taito ĩ tayari tondũ nĩ gwati mũno ũgũre mũgũnda ta ũyũ ũcoke weterere taito ũrute ngiri ciaku 470 tondũ nĩguo tũrakĩendia cash 50 by 100 ũcoke ũtuĩke ũgweterera taito deed taito ciĩ tayari arĩa maragũrire last week but 1 na last week but 2 ici nĩcio taito cia already nĩ irĩkĩtie kuma na tondũ hihi no mecirie twaragia ũhoro wa language ya mĩgũnda andũ aingĩ nĩ mamenyitithanagia na andũ manakorwo ho makafail tũkĩaria ũhoro wa taito rĩ tũraria ũhoro wa taito rĩndĩ na taito rĩndĩ nĩ kuga tarĩu acio marutagĩrwo hĩndĩ ĩyo no korwo nĩ tũngĩameria nĩ rĩndĩ rĩ matingĩahotire ku understand nĩkĩ tũraria ũhoro wakĩo so as you see ana magũrire last week but 1 na last week but 2 taito ciao nĩ irĩkĩtie kuma arĩa marĩhire cash ũgĩkorwo wĩ haha na no wende kũigithia thĩinĩ wa Boston Ridge ndĩrakenire mũno director akĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ wona project ĩno yathira rĩ nĩ gũkũgĩa na WhatsApp group we gwĩkĩrwo andũ arĩa othe maraigithiria thĩinĩ wa Boston nĩgetha kũngĩgakinya nĩ ũkenda gwaka rĩ tũgũtũma mĩcoro ĩna hau mĩcoro ĩyo nĩ nyumu ku approve nyũmba ĩrĩa mũkenda gwaka wona twatũma mĩcoro ĩyo rĩ advantage ĩrĩa ĩgakorwo ho nĩ atĩrĩrĩ wona mwaiguithanĩria mũcoro ũmwe rĩ na mũtuĩke mũkenda gwaka rĩ tondũ kũndũ gũkũ nĩ gũkũra kũrakũra within no time nĩ ũkona kĩrĩa twakwendeire nĩ kĩrakũguna ona ko hihi ũkĩgũra nĩ wonaga hau gabarabara kũndũ kuo takĩrĩ gwake tũgeterere wona kũndũ gwĩ gwake ithuĩ reke ngwĩ ona andũ atarĩ makĩte gũkũ rĩ mũndũ ũcio ũngĩmũria okire gũkũ nĩkĩrĩ angĩwĩkaria thĩ ta ithaa igi makũhe gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmire ende kũndũ gũkũ ũngĩthiĩ wĩkare ona korwo nĩ kũta Gĩtengera kana Kisanju kũrĩa twĩrĩga kwendia the other day ũngĩthiĩ wĩkarie mũndũ wĩ Kisanju thĩ akwĩre bata kĩrĩa gĩtũmĩte ake kũndũ kũu rĩ nĩ gũkũhe details so we ũrenda kũigithia gũkũ Boston Ridge na wĩ kũrĩa diaspora project ĩno rĩ mĩgũnda ĩno kana cia ici nĩ cia size cia 50 by 100 na tũrendia 470 ndakwĩra taito ciĩ tayari ũguo wona akorwo kũrĩha cash transfer within 1.5 or 2 weeks taito yaku gũkorwo nayo nũrĩ hĩndĩ ũkauga atĩ mĩgũnda ndiumaga ĩtarĩ taito tondũ kana mĩgũnda andũ arĩa mendagia mĩgũnda matirutaga taito ũka tũkũnengere taito citũ ciĩ tayari niĩ ndakũria ndigoka online ngwenderie kĩndũ gĩtarĩ na taito na gĩtarĩ na taito rĩndĩ tondũ ngakorwo ngĩgwĩka kĩũndũ na nitangĩenda gwĩkwo ndanekora ho na ndingĩenda mũndũ ũngĩ ekore ho ũngĩkorwo nĩ wenda mũgũnda wĩna taito rĩndĩ na ũke wĩonere we wĩtuĩre itua tondũ njĩraga mũndũ nĩ wega ũkoimagara umagara wone mũgũnda ũrĩa ũhana angĩkorwo wĩ mũrĩmo ũngĩenda gũtwĩhoka kana ũkorwo he mũndũ ũngĩenda gũtũma it is okay enda kũmenya ũrĩa kũndũ kũu kũhana no ngĩgũcorera mbica ya kũndũ gũkũ ndakwĩra wona wahĩtũka Gĩtengera rĩ wambaga gũcemania na university ĩtagwo East Africa University ũgacoka ũgakora KAG University wĩingagĩrĩra hau
ino ni KAG before ukinyite ho uingire hau KAG University ukuingira roughly 30 minutes na ugioke gatagati wa Konza na Gitengera ukore Boston Ridge ni irairigirwo ni gwikirwo gate is a very special project. No kindu kiria kirangania na ngaigua ndina tha nyingi muno ni tondu ithuĩ twahingũrĩra aria marĩ area no kuhota kwendia kundu guku marĩ na kindu mangihota kuriba. Riu mundu tari ungioka kwendia haha next year yugaga atiriri wona mwagora hakuhi na Boston tondu riri uria turahe Boston ri turauhe riri ni undu wa andu a diaspora tukauhe riri kiriri kiho ati mundu nginya agioka gwaka kindu guku ri ni akoigaga akorwo muraka hakuhi na kuria gwitagwo Boston no nginya wake kindu kironekana tondu for sure andu a kuria diaspora ni mari standards guo ningi tutigenda mundu oke gwakirira kanyamu haha uguo nja kanyamu gatari na njira kana hihi ukore mundu ungi ni agathika kinyumba kihana oro uguo guku na no ino ni project special. So we aragura umenye wagura kundu gwakorwo ndeci gwako gwi controlled in a way no director ni ekuga tondu tukiri nake guku. So we ukugura be sure andu wagura itura ithaka wagura kundu utakerira no wona gutari gukuru tha ici but few years to come ugakorwo uyu mwe wa andu aria magakena. Njira andu ni muromo wa ni thore ona Kiambu ni muromo wa Nairobi guku ni muromo wa Konza City. The moment ukaigua Konza City ni ya launch doesn't matter when to tha ici ni project cia thirikari irako kuu thiini hindi ona guo kamenya bata wa kiria twakwendeirie ona koragia ni mwari na kanyamu kange kuu acio tugurite nao no mendie niguo gakorwo kiuga kwenda wike kaundu kahuthu muno makiria ngohe namba citu namba iria gukorwo ukihura na nigetha ukorwo ukiigithia guku Boston Ridge mugunda ni guthira arathira ndugeterere uthire uragie riria uthirire kaba wigirire deposit niguririkana hindi turai na director kure studio ni aheanire njira huthu muno makiria ya gukorwo ukigithia guku Boston akiheana njira huthu kuri andu aria mareragwo marute deposit ya 200,000 agitekeria mundu kuhota kuruta 100,000 ita njira ya kuhuthahuthiria andu tondu ni tui andu ingi ni makoretwo na mirigo miritu muno makiria especially kihinda giki ni undu wa covid na akiuga wina rutha rwa kuruta 100,000 thiini wa Mashujaa offer iria tutoi guthira ri na nona ithuĩ turakembirie Mashujaa tene. So iko ni ukunda title deed na he undu umwe njiraga andu tondu ndikire na title cia andu of course makejihokire ngeke magurira migunda guku na ngigira mundu taito nake njihoka na kuria amwe magioka na ngamanengera. So agikorwo biu wanaigithia Kenya kandu waigithia Kenya sometimes ni wega kugeria ona inyumo hati breakitwo ni andu a migunda tondu ni ngidirite na andu ingi mahati breakitwo. I was almost ku hati breakwo no Ngai aranjiguira tha tondu ni we na ni nyendete njira straight oguo ukorwo ni wendete njira straight maita maingi Ngai ni agutharaga angiona thina ugiuka anikiona ni ndakiugire atiriri kangerie guteithia tondu ndiari nyingire maundu maya no riu riria ndonire andu ingi ni marenda nyingirire ri ngikiuga nani ngumatwara kuri product iria ndiramenya ni ikumateithia akone kundu kuria gutari na taito ni ndiogide ona andu tondu haha hena investor mana ngora ri aria me diaspora mena andu marendia mugunda mundu anginjira mugunda ni wa lease ndihotaga kuwendia mundu anginjira mugunda ni wa certificate ndihotaga kuwendia no ugiuka unjire wina taito ni uhuthagiria murigo to andu aya mena guku nja wa bururi no mage mundu ngiuka kumonera no the moment mundu ucio wamwira ati ni ekuhota kuona title deed mundu ucio no amuhuthiria mutunde ndienda hure namba ici ndienda hure 0720 ino ni namba ya director no mwitie kindu gigwitwo no mwitie mapu nigetha uhote gwicagurira tha ici na beno ndakuhe no mwitie map na ndona ni ekinyia director karibu sana ngagunengera microphone. So namba ici ndekira haha ri namba ici ndekira haha no huthire any of the two numbers imwe ni yakwa 0798008008 na ya director 0720203721 0720203721 kana 0798008008 ungihora namba icio ciari umwe wa andu aria megukorwo magitumirwo mafu na oro cio korwo ri mwega. Thank you muno Baruthi. Yes. Ndoka ntondu ni ndona hena ciuria cirorio haha njitagwo Maina wa Marirat na ni director wa kambuni ya Marirat tukire na Baruthi. Yes. Na kiuria kia mbere Baruthi andu maroria makuria atiriri niki gutumire ugatuma uthi wira utuko nigetha we hindi urokira nake Baruthi ni hindi arahinga wira wake muthuru muno na muthuru ukoragwo ari very busy rimwe nakinya kuna ndo kumwira aria kia hinya ungiona ngiuka otu yes nigukorwo ari very busy no kindu kingi kingenirie na ngukwira yes
because I knew security iko sawa. Security yangu nayo ri njega muno na kuna andu maraingira online magaturia tele baruthi kuu na kuo ndiku rakada na njira ngumu mundu meratiriri turi thiini wa account ya Kajiado kundu gwetagwo Gitengera na twi hakuhi na Konza Techno City na riu guku niguo turendagia plot turetaga kana turetaga project ino turetaga Boston Ridge Gitengera. Plot ici ni cia 50 by 100 iria turengete wega muno na tugacoka tukamera atiriri plot ino ni dedication kana nä kä heo kä andå arä me diaspora nä å ndå wa wä ra marutaga na baruthi gukorwo hingo ciothe makä mwä tä ra thä inä wa maå ndå marä a ngotwo agä ka naguo na mbere akä mwä ciria akä ona ndangähota kå må he mbeca na ndarä kä heo kä nene angähota kå må he tå kä ikara thä tå gä cira na akä ona nä wega project ä no amä heana ä rä kä heo kuri andå a diaspora na akä mä he rä twa we mwenyewe akä mä ta Boston Ridge Gitengera uguo mumenye nä ndä mwä ciragia ngä mä gå nda ä rä a yothe nyendagia nä nyendaga gå ikara ngä mwä ciragia. Haya å ndå å cio å kä barothi tå kä mena project ä no mwanerwo å horo wa title deed nyingä å kagå ra må gå nda å kaiga mä aka 35 tarä waneo title deed tå kä amba tå kä ruta title deed mbere mbere ya tå kä te gå kå Boston title deed icio tå kä enderia andå mburoti na arĩa magũrire rĩ tũkĩmatransfera ici nĩ imwe iria tũkĩte nacio mũthenya wa ũmũthĩ na mũgĩra taito cia andũ arĩa matagĩrĩte ciao tondũ arĩa ũngĩona mũndũ wothe ũgũrĩte taito yake nĩ yumĩte nĩ tũmeteire na we tũtagwĩteire rĩ kana we ũtoete yaku rĩ nĩ we no ĩrĩ gũcererwo cereirwo nĩ kũgĩra ndũrĩkĩtie kũruta na nginya we ũtagũrĩte ona we wagũra yaku nĩ tũgĩka transfer ũndũ ũcio ũgĩbarothi rĩ tũkĩmera atĩrĩrĩ ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũma-appreciate magĩrĩire nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩingĩra inbox makauga deposit ĩmwe nĩ mbeca nyingĩ kwĩ mũndũ ũtarĩ na magana mana ma 70 manyitanĩte rĩ tũkĩmera atĩrĩrĩ no wĩige deposit icio ingĩ tũkũhe kahinda kanini ga kũrĩha ũkorwo warĩkia kũrĩha na ũhoro ũrĩa mwega mũno makĩria ningĩ mũthenya mũthenya atĩrĩrĩ ũngĩkinyia deposit kana warĩha mbeca ngima matatũ rĩ ithuĩ ta Maryland nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera indo icio ciaku rĩ na ithuĩ wakinya ngima matatũ tũgatransfer taito ĩyo ĩgoka rĩtwa-inĩ rĩaku ũkarĩhaga balance ĩgĩthoma rĩtwa rĩaku karĩ wega ũrĩtũkĩrĩte ũndũ ũcio nĩ tondũ tũrenda tũkwĩhoke nawe tondũ nĩ ũratwĩhokera indo ciaku ũguo nĩguo kũrĩ na mũthenya wa ũmũthĩ barothi nĩ wega ndĩmere nĩ tũthiĩte wega nginya ũrehũrirwo nĩ kaheo no ndaruta ngacibu koguo nĩguo rĩgĩ tũrarĩkia arahoma koguo rĩ ploti ici cia 470,000 na nĩ kũrĩkia tũrarĩkia Boston na ndona nginya mũndũ ũranjĩra ndekwenda gũtigĩrĩrwo na nĩekwenda kwĩgwatĩra gũkũ Boston ũngĩkorwo wĩna kĩũria o gĩothe ũria barothi kana ũnjũrie na reke ngwĩre ona gũtirĩ na ihinda rĩa kũria ũria na ihenya tũ Boston nĩ gũthire arathie no ũria kĩũria na Boston ĩko ĩthiri na wenda tũgũtũmĩra mapu rĩ tũgũikĩria mapu wone ploti icio na ningĩ ũngĩenda kũmenya ũndũ o wothe rĩ ũingĩre thĩinĩ wa inbox citũ na namba cia thimũ nĩcio waheo nĩ barothi namba yakwa nĩ 0720 203-721 0720-203-721 na nguma ndũkĩmere yaku 0798-008-008 ngwĩre atĩrĩrĩ we tũtũmĩire mapu na ndũĩ ũrarespond marespond na ihenya tũhota kuma ũmũthĩ tũgĩũka aramithi tũkwĩre project nĩ yathira. Project ĩno nĩ 770 na nĩ 50 by 100 na taito ciĩ tayari ũguo in 2 weeks time taito ĩrĩkoragwo ĩnjĩke transfer na tũgakũnengera rĩu rĩ we ũkwenda kũgũra kũrĩa gũtarĩ taito rĩ kana kũrĩa taito ĩrĩuma na wiki igĩrĩ niĩ ingĩenda kũgũra kũrĩa taito tondũ niĩ ndĩ mũndũ mũũgĩ ndingĩenda kũrĩa gũtarĩ taito rĩu rĩ Joy James hena kaũndũ wa gweta haha atĩ barothi nisaidie vile nitafanya cause nimejaribu mara mingi kubuy plot lakini ile tu inanizuia ni ID yangu ni ID yangu agent wangu alikataa nayo na sitaki kubuy na ID ya mtu mwingine na passport ona tiga uguo Joy James ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa inbox yakwa ũnjĩre thĩinĩ wa WhatsApp ũingĩre thĩinĩ wa inbox yakwa kau nĩ kaũndũ kanini mũno na nĩ tũgũgũteithia angĩkorwo wendi waku nĩ kũgũra plot nĩ ID ĩrakũgia rĩ ingĩra inbox-inĩ yakwa ona mũndũ ũngĩ na by the way nyendũ ingĩ mararemwo nĩ kũgũra plot nĩ tondũ matirĩ na ID ciao ũingĩra inbox ũka ũnjĩre ũguo nĩ tũgũbangana nawe na nĩ tũgũgũteithia mũno makĩria mũndũ woka thaa ici na aroria twĩkũ ũyũ wĩ haha thĩ aroria twĩkũ huko nĩ wapi haya gũkũ tũrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kajiado twĩ kũndũ gwĩtagwo Gitengera na rĩu gũkũ project ĩno itũ tũmĩtaga Boston Ridge Gitengera kĩrĩ kĩheo kĩrĩa barothi atuire na itua na akĩnjĩra kĩrĩa kwenda gũtambũra andũ a diaspora nakĩo na tũkĩona nĩ wega ndageria kũmwĩra tuongerere bei twendie goro akĩnjĩra aca twĩkĩre bei ya thĩ ĩrĩa andũ mekũhota na akiuga 470,000 o harĩ plot ya 50 by 100 wagũrana na cash kana wagũra na installment ũrĩhe na ngima matano
ma 50. Koguo ri haha turi mwena wakwa wa guoko kwa motho haria mbere kwina matawa kwa uri oguo ni Konza City mwena uri ungi na kuo mwena uyu ungi ni Kitengela. Ngwiciria haha turugamite mundu wa kamera nyarora ringi no konya kota guzoom oni andu thitima kuriire hogoro-ini kuri oguo kuria guothe ni thitima cia kundu kuri oguo ire ni thitima ino ni barabara mundu kuri kwaga ni gwake kwina mai na gutire kindu kiega ta kundu kuria kurakura ukuranie nakuo ni tondu gwakura ungikaira ugure broti iyo ndukahota kugura broti iyo milioni 10 kana nyo kugura ni goro broti icio ririkane undu umwe tugicihe thogora 470 ni tu no ciume makiria ma 470 ona magana mugwanja no ciume no giki ni kiheo baruthi ahete andu diaspora na akauga ni wega onake amacokerie ngatho na Kagoko. Yes, how much is the least deposit? The least deposit turaugire atiriri the least deposit ni tugukuhe gikiheo ni gikio mwanya ndu wa mashujaa ya kuriha ciringi deposit ya 100,000 tu peke yake wenyitire broti yaku balance tubanganire ukuriha na uririkane undu umwe ungikorwo wina mbeca icio ciothe ciika ciri kaba kuriha tondu taito ndidi taito ci tayari turaku advise urihe cash wone taito yaku tene wikare nayo ungikorwo wina cash na ndime tele baruthi andu manerwa atiriri ati broti no ni ya 470 ambe urihe 20,000 ici ngurihera mwaka umwe we urie kiuria we urie tondu no ukorwo taito hatiri no ukorwo taito hatiri ina mundu ranjurie kiuria kiu na nigwenda umucokerie ati niki mutaraheana ihinda inene ria kuruta balance ni tondu warire baruthi ni mucokerie ro haha tondu taito ndidi ri ie itumaga andu mahene turugano twa guikara kahinda karaihu ati murihe na mwaka mugima ri kamwira a process kamwira arikitie kuriha mwene mugunda uria agurite kana kiri ithu maundu macio mothe twikite mugunda onu wa Maryland taito ndidi cia thoma Maryland na mugunda undu rithire na taito ndidi cieho koguo tungena riri wari hari tugaku transfer taito ndidi yaku immediately tukarikania nawe twiciria uria tugwaka estate ino twiciria uria tugwaka no tigwiciria uria turitanagia mathire na koguo uguo tondu he mundu warikirie no he mundu ro ika miaka 3 auga tene ndaruka atia koguo riria waigua tutiretiria deposit ya mbeca nini ri ni tondu taito ndidi cieho na icio nicio citumaga andu maheo kahinda karaihu cikambia kwariririo kana mugunda utari rarikia kurihika ni mereka undu kangi project ino turamita Boston Ridge Kitengela giki ni kiheo kuri andu a diaspora ni undu uria mwana support project ciakwa ciothe actually we ni project ciakwa nyingi support ngone diaspora na ni ndiroiga atiriri ni ngumuhe kiheo na ti diaspora theri ni nginya gaf njigua magitofautisha gaf na diaspora uguo ri ni nyuothe gaf na diaspora no tutigiritie mundu wi Kenya kugura tondu no amenya no kwahota kugura coke omboke rucio tubuka mwiraga ati ni mwaregire ngure na nie ndombokire riu ri kungikinya ni uhana uguo ri ona wi Kenya na no wende is okay but project ino ya dedication kuri andu aria me kuri diaspora na gaf maigithie na to uguo tu turametua special niko magweteire na ndamera atiriri oro wigi design cia nyumba mundu ngienda gwaka guko ni tuigite ni tuguthondeka ni tugucorithia nyumba ta 4 mithemba ena nigetha andu macagure mauge ni design iriku ingimakenia muno ona he mundu ari atiriri is it a gated concept yes the answer is yes tondu riri tutikwenda mundu ake na design uria kwenda turenda kindu gigukorwo kihanaine na kundu gukorwo guthakarite muno kairigo wega muno kundu atiriri we ugoka ri ni ukamenya yes ni wakinya Boston thini wa Kenya no ririkane Boston Ridge ino ni Boston ni majuu ya guku yukite Kenya riu uguo na tukuga atiriri Konza i hari uguo andu makaruta wira Konza ri itugi kauta wira Konza ri kama gaikaraga ku githima tikokaga Boston that is it igoda kwira ni muromo-ini wa Konza City doesn't matter kana ni gatagate ga Kitengela na Konza City but beneficiary tondu no amera barabara egerete ku dina ko ramera barabara iria kirite ha gathie Konza kiritwo gitwagira kutaigirira twagira haria KAG University wikitengera ukinta njira ya guthaka Kajiado ukora KAG University weigirira barabara iyo ithiete kaumirira haria Konza Techno City Mombasa Road hau niho yumireire na bara iyo kurigana haria turiri ni we no wi haha mbere koguo ndiri haraihu na ithue i haha mbere na koguo guku ni kundu ura invest umuthi ucoke weterere wone uria Ngai ekaga. When is the site visit ni muthenya wa Saturday ndio tugukorwo tukirehe andu guku ni turanyihanyihirie tondu turarehaga andu every Wednesday na every Saturday riu ni kurikia turarikiriria koguo tugakorwo na site visit
muthenya wa Saturday we ukwenda guka ni wega mbuke tene ungigaka hendo Saturday ukorere no wega no ngigaka cigithirite ri ukimenye no turakigeria koguo ri mundu ungienda kumenya kaundu ungienda kumbuka kiwanja giake citanathira ri egwika atia ekuhurwo namba o riu na ingire inbox citwo twetie mapu aca na mapu yo tone tugugutumira ni ukuona uria cimakitwo in fact mapu ire ndira nayo ndiramakitwo 77 na 14 so ni jwe ni makirwo ire ni makisho icio ni thiu so mapu yo twagutumira ni ukuona hatire kindu getigarite so witharire haria hatigarite namba ni 0720203721 yo ni ya director 0720203721 ndagwikirira hau kana yakwa uke inbox ujetie mapu thai citirocio tondu waga tia thaa ici wetie rucio ugakora tugikwira oi pole Boston ni irakiri atia ni irathirire ona tugitukwendete abo ndoreka kwina mai site-ini mai meguko no ni njiraga andu atiriri mai matingikirwo magweterere ukaga akoma makinyete haria ri ukaga ukagucia muberethi kuma haria makinyete ukaha mari the same thing na thitima wona waingira ri uthia uka apply gikarwo mahaku ciekirwo no umane atiriri mucui haria mbere mai macio mekuo uguo thitima ciiguko cieria ona tigo kamera tarona wega kuria twariwa ni mangirona kuria thitima ciakanite guku uguo akorenda guka guikara ri we urenda guka guikara ri no kugucio kagucia na nigetha ona yo andu aria angi so that's nice otumako haya nyuma heana namba yako ni 0798 008 008 0798 008 kiuria giothe ungikorwo naki no uturie na namba icio clarification iyo yothe ungienda gwikirwo no wikirwo na namba icio twakuhe Baruthi ona muthenya wa mandi ni njui ukoragwo wi busy muno no mandi niwe ngiroka reke ngwire nona kiroko kinywa cai ngakorwo nawe ha tugakinya thaa 7 mandi niwe ngiroka ni wona Baruthi tugakora kumandi no tuguka tene no nginya tuke tene wala katuthira lift wikiria riu ri no nginya tumira tugwika to no nginya twendie mugunda wothe no nginya tumanengere na inyuothe kaindi mwiri we wanagura buroti ugacokio ngoro yaku igacoka thi ni tondu ringi wehokirie andu anyu ukihoka murata akiaga gwika kuringana na wendi wa ngoro yaku na uria we wabangite ri pole sana tuka ukwira atiriri ni kahinda ka Ngai gukuriha kindu na kingi ni tondu wona wagura project ino ya Boston oma magana mana ma 70 wona wagura buroti yaku thutha moko mu miaka iri ino bara warike gwikirwo na mieno wi haha maundu makome tofauti ndukamakire thaa ici ni gukorwo etari rami in fact cokeria Ngai ngatho wagura hatari rami to ni ukeraga andu ni twagurire gutari rami ndika ni uri wathi kugura mugunda handu kaguthwo goro ukerwo ndekire uguo ngithii kugurira hira mukuria murerai ngicemania na best yakwa na ni muini etagwo ndika ni ngurikana ritwa riake ndamuthakagira rwimbo kuria radio-ini akinjira mani ati murenderia atia ati 1.2 kagege ni guko toguraga 350 murera akanjira atiri muthenya ungi turakigura haha 350 riu kaigua kiruo kiho no akinjira atiriri tukigura guku 350 ri ndungiakwendire cotton iria ihuire guku barabara gutiari umuthi ungithie ri na iciko kurorete milioni igiri andu aria maragura murera na ni wega nginya gutironeka cie na Baruthi ni wega njira andu aya atiriri ndui mahota gwiciria ithu turamendia migura twehere uguo ha turugamite thiini wa kiwanja gia Baruthi we turugamite thiini wa kiwanja gia Baruthi nganga kwire ni wega mamenye uguo ngoragwo ndi investor ni kindu mwiraga uhoro wa investment na no menya ni jikaranitie na andu no andu matire mahota kuni understand ngoragwo ndiu tondu ni ndi andu aria mangikura no ngwira wike undu no na gwikania kai no nginya ndirika no urika undu ucio ndigeterera Boston ithire ni kindu riu ndungituika urandira na andu me murimo ucoka wa kuingira project ini yao onani uguranyona ri onani guku ndikuo nie member 0001 ni member number 001 ni tondu ariri no nyende muno hindi ria turaheana membership ya Boston League tondu tukuheana membership numbers o mundu amenyagiritwo ria ona tondu njugi atiriri member number 20 taito thidi yaku ya nyuramia ndari horo wao ni uremenya tondu ndironire kwina andu maranjiria atiriri nie ndingienda kugiotera ritwa riakwa nie ndingienda turigwetaga member number twagweta member number 20 ukamenya wewe yu
Tariu ngio wina member number 44, Yes. ngio member number 43, ngio member number 36 na 37. Yes. Kwaja 36 na 37 ni mami na Dota. Aha, nä mamenya rä u onawe kwenda membership number rä na ngwiciria kuma rå cio tå kwambia kå banga rä rä the membership numbers nä wo må ndå ambia kå menya namba yake nä getha kå menya tå reanaga numbers rä u må ndå nyagacagå namba yake rä u å guo koguo rä barothi nä memba niä ndä memba na gå kå nä må ciä gå kå nä må ciä ithuä nä tå gakorwo tå rä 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 athuri a nyå mba 10 ndio kama kozi gwe no menya kwanja wako kurite riu ni gako ne ni ndira tugo chama uri ari Penina ri Penish Njoroge Barothi ukirai haha turi Gatheri Prison Road he mundu retu ani mwaura aruga atiriri tathomo rero ani mwaura nimenunua na Maryland and they are very genuine. I already have a title for the last project they had. I'm member number 80 here Nico Gaff. Hallelujah. Wow, thank you so much. And sorry, Moses kama wera ori atiriri. Sorry, I'm late. Any payment plan? Mwe payment plan. Payment plan ri tukoiga atiriri. Number 1, turoiga kundu guku ri twina title cie tayari. Uguo ungihota kugura cash the better. Ungiona ni ukuremererwo deposit ile turetege ni ya 200,000 no ni undu wa mashujaa offer na ndito toyo uria guikaire na ni undu wa kurora masirahi manyu tu ni mutwaragiria na ithuĩ ni tumuthikagiriria turoiga no twitikirie mundu kuruta 100,000 no ni wega hure thimu nigetha kungikinya ni ugwe ni egucoka aheo payment plan nerwo ataririo uria kuri hadi kiria balance ye gukwa itigarite so kiria gwika mundu gwitwo Moses kama ukuhura namba ici cieri kana uke inbox ya namba imwe ya ici 0720-203-721 0720-203-721 kana 0798-008-008 no rikana Barothi umere atiriri namba ino yako abu yeriga Nico Gaff ni nadai kubae good tuigira inbox na namba iyo na ugithie thini wa WhatsApp tondu ko mundu ratwetha ringi agatwaga hura namba iyo kuhura tu wona wahura ri twanyita namba yaku ri ni tugwetha mwena uyu ungi koguo no hure namba iyo gutwira no ruthina ri cia hura ciukana namba ingi cia guku asa wow thina ni no menya ikitagwo kandi ikundu thio ukariho ukahurirwo na kandi teke to purify muno WhatsApp save na beo wona wa save ri ni cikara ingike update no ngithi handu mundu hinya ha card uka refresh ike update ugatuona sawa Boston ni guthire rathire ndika ni uramera uguo ndu wahota kumera tari hindi turambia hena mundu ugitathoma he mundu ngari kire ukienderetwo Beatrice oiga te Beatrice ako wapi this is Soril, thank you. Kuria maridi to ni mwendetie maridi ri. I'm a member with my title deed at hand. Thank you much Beatrice. Thank you so much. Esther Kako Korego, WhatsApp is better for us but to a Gaff. That's okay. Yes. Ni wega nyoro inyuothe mutu supportete na tuhoere mundu gwitwo Nancy nigetha onake gena tuindo hotaga kugura Nancy reke nguhoere ha mitambo-ini Ngai uri ohete andu acio angi othe ri na nginya nawe mwana wake ri onawe ni gukuhi ni tondu Ngai ndathutukanagia no undu mwega wa Ngai ni gutiri andu mahakire Ngai nigetha maheo na Ngai ekaga undu kahinda karia kagirire wona gakinya no korwo muthe nduhana uguo hana no rucio ni ugakorwo kiriria andu angi buroti kana ugakorwo gute buroti 20 gitumi niki ni tondu Ngai niwe mugai na ni amenyaga aragaira u kahinda karia kagirire no aroka na no gukwekeria wiriirie so thank you so much mugia na mahinda mega na mumenye Boston ni guthire rathira we ataigithitie umenye tutikuga ati hena ihinda inene ritigarite so make sure no waigithio riu tene nigetha tukuhe membership number nigetha ukorwo ri party andu eme ukorwo maigithitie guku Boston ari angi magiciria uhoro wa gwaka Boston mugakorwo mugiconsultana tukumuikia thiini wa WhatsApp group muri othe hamwe na riu ri Philip Nyambura gwa nega hotela amen riu ri ndimera atiriri ire njira yakwa kiugo giakwa kia muico don't wait to buy buy and wait very good no na ndio ureterera kitu taito cie tayari ndio wira gwa ati don't wait to buy ri mwamenya ati itikoragwo ciiri aha ri urerwo ugure weterere wone mbeca cikiongerereka tukunengerete taito deed yaku na reke ngwire na andu he mundu anjirie atiriri maina taito deed ikoragwo hana urani ndiciria nikigoto ni kinene
Title deed ikoragwo ihana ũũ. Kuri andu mahenetio. Nginya waneo title ũkarigwo ngai gaka nĩ kongiĩtwo mĩaka ĩna. Kana akaneo certificate. Ukarigwo karatathi gaka nĩ kongiĩtwo mĩaka ĩna. Document no tware bengi ũkombe nayo rũni, no tware igoti-inĩ, no wĩke nayo maũndũ marĩa mothe. Ũtangĩtwara nĩ ũthoni. Na nĩ tũkũria thirikari ĩtĩkĩrie andũ nginya ĩgakĩnyitĩrĩra. Atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio tũkũũcira, tũũrie kana athoni nĩmaretĩkagĩra kuoya title deed. Ĩgakĩrũgamĩrĩra. Tondũ rĩrĩ, mwanake no ũkorwo arĩ na kaburũti agũrĩte na gũkũ Joska, nĩguo? No rĩu-rĩ, ndarĩ kanyamũ na nĩarenda kũracia. Aragwa atĩrĩrĩ, atĩ we nĩ kũburica araburi. Athoni, no mwĩtĩkagĩre mũkoya title deed. Ĩrĩtwo security. Nĩ barũthi ũguo, tinie ndauga. Nĩngũkuonia nĩ ũgwĩkĩra imo. Kuri andu mendaga kwaria na imo. Andũ arĩa aingĩ me ngabu-rĩ, gwĩ kũndũ thimũ WhatsApp ikoragwo cihingĩtwo kwao. Nginya he ũngĩ ũnjĩra botige hihinya handũ tũhihinyaga, rĩu ndimenyaga nĩ ha mahihinyaga nĩgetha WhatsApp ĩtĩkĩre kwaria WhatsApp call. Aingĩ ao mendaga imo. Ũguo nĩngũtigĩrĩra ndagwĩkĩrĩra imo thimũ-inĩ nĩgetha ũhote kwaria nao na imo. So thengiũ mũno Shiko Kaviria, nĩtũgwĩtĩkĩria. Shiko Kaviria, I would like to tap. Kairitu ka Mushemi, for the reply my message, I will reply to my live, thank you. Eunice Githongo, mtu anaweza piga na imo. Is okay, nĩtũgwĩkĩra imo. Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Ũngĩona Mareki Hanani egũtheka, nĩatekanĩria na ũhoro ũcio. Title mũndũ mwamenyaga ũrĩa gũikarĩte ũru we. Athoni mũnengerete gĩtaito gĩgaikaraga hau-rĩ, akamenyaga ũrĩa njĩra. Barũthi, tathikĩrĩria, Mary Njoroge, VP app inakuja. App inakuja. Subiri. Okay. Yes. Haya. Wanyambura, rĩu mũkire kũnjĩtĩra mũgũnda. Njĩtagwo Wanyambura. No wetagwo Wanyambura? Nini? Wanyambu, you are the best. Oh my. And I will continue giving you the same deals. Na niĩ ndikamũhe deal itarĩ na title. Believe you me. Ndigetekera tondũ wa rĩrĩ, ona nĩtangĩkĩenda kũgũra kĩndũ itarĩ na title. Ndigetekera kũmũhe deal itarĩ na title, na ndigetekera kũmũhe deal ikũmũconora. Good. So thank you so much. Mugie na mahinda mega. Namba cia thimũ nĩndamwĩkĩrĩra hau Mareki Hanani wetheka biũ mwena Ngatha wa Mbui. Ati mũranjagai. So Boston Ridge inaisha, jipange sawa. Very good. So tũrĩgeria hau nĩgetha tũtige kũhũrwo nĩ kaheho. Margaret, kujia title deed yako iko tayari. Bas, member number. Tũrĩ member number cigana? Tũrĩ na tũkũmũhe na membership number. Kujia. No nĩ kwenda aikira inbox yororia kana title yake tayari. Iko tayari. Yes, iko tayari. Good. Tutikumugata marĩtwa nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Yes. No mani atĩ ũkorwo nĩ ũrĩhĩte mũgũnda waku makĩria ma 300,000. Okay. Title deed yaku either nĩ nyumu kana ĩroka next week. Yes. I call ũrĩhĩte makĩria ma 300. Title deed yaku either nĩ nyumu twĩ nayo kana process nĩ yaku tũgĩ transfer. Wewe ũtarĩkĩtie kũrĩha. Rĩha ngorĩkie tũgũ process title. Ona nona nginya arĩa marĩhĩte ngiri ta magana merĩ ũguo. Mangĩongerera ngiri igana ũmũthĩ-rĩ, title deed rũciũ-rĩ cigakorwo cigĩthiĩ. Yes. So thank you so much. When I urenda kugura rigura cash wone title na ihenya. Yes. So thank you so much. Mugie na mahinda mega. We love you people. Tuoko tuko tondu twi sawa. Ugo security ni tosha. Tuna wasiwasi hata kidogo. No hata tũraikara ta andũ mena wasiwasi. Kuja ntũ gwaka barũthi no twake nyũmba ĩmwe twoka gũkũ-rĩ, tũngĩcererwo tũkarara gũkũ. By the way. Yeah. Thank you so much. Thank you so much. God bless you. God bless you.